tucokete haria twarihirira JM oragirwo miaka 50 yathirire, andu makahinyiririo muno, andu makaga thayu, andu makaga kiene, andu makanyarirwo, na koguo njuge tukite muci uyu wa JM ni undu wa gikuo kia mutimia wake. No ngwenda kuria atongoria itu othe merutire mahiane JM Kariuki. Niĩ mwene ni ndirathoma muno maundu maingi kuma kwa JM Kariuki, na nuga magata JM Kariuki kurugama na andu aitu muno aria matari kindu, andu aria methi, na no nyende kungihotekeka tukorwo na JM o county. Tunahitaji JM Kariuki wengi wajitokeze, na vijana wetu hawa wa GNC wamekuwa na wameiga huo mfano wa JM Kariuki. Kwa tukite riu kuruta rambi citu na kuga ni tuguthie na mathiko Ngai atuteithia Tuesday tuthie tukamucokia haria muthuri waigirwo. JM ari mundu wa mwanya Kenya no. He died at 40. Na at 40 maundu maria JM ekite ona athuria miaka igana rimwe maikarite matiekite. Riu at 40 kone athirio na 60, you can imagine bururi witu ria ungikoretwo ohana aria moragire JM na aria mari mubango-ini ucio. Kinya ciana ciao na tucuguru twao no tukariha. Tugiciria na tukiririkana JM, turamuririkana ta mundu waturite arugamite na Wanjiko wa hindi iyo, na mundu ona riria atwikire wa kuga ati bururi uyu witu wa Kenya utwikite bururi wa itonga milioni millionaires 10 hamwe na abanyonge kana athini milioni 10, na akiuga we agutura arugamite na mwena wa muthini. Na nikiona ithuĩ muthenya wa umuthi ni turoria atongoria othe, atongoria metikire kurugama na muthini, atongoria matigetikire gutwika ati o nio ma millionaires hindi ria andu aria mamaigire haria hinya-ini ni gukua na guthinika marathinika.